Ndereti ya kuhagũra gavana wa Nyandarua Kĩerie Badilisha ĩrĩ riko nĩ ĩraharĩrĩrio nĩ mũjumbe wa wodi ya Mĩrangi nĩ Samuel Mathu aracukĩra gavana Badilisha thitango Karundo iria ni hamwe na ũhũthĩri mũru wa wabici, wagarari wa gatiba ũkinyanĩria-inĩ wa motungata ma thirikari o ũndũ ũmwe na ungumania wa mbeca cia mũingĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, ndereti ĩno nĩ ĩtũngĩtwo nĩ mawoni matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ. Turauga gavana wa Nyandarua aheo ihinda na bathi ya kurutira andu ake akumarutira wira andu a Nyandarua, na turauga gavana ni turamenya arorio riria aranjirie kwaririria maundu ma Nyandarua, arauga ni natural resources iria ciumite guku ta mai masa sumwa lekio borosati akagwa kono yakwo ni kindu gigikorwo gikihe Nyandarua billions and billions of money iria ciagirwo ni gukorwo cigiteithĩrĩria andu. Ngwenda kuga ni kiha kinene muno ithuĩ ta andu a Nyandarua twina kio kuigua ati thutha wa miaka ĩrĩ iria gukoretwo kwina thayo munene muno thiini wa county ino utongoretio ni mundu gwitwo Kĩerie Badilisha ni hagia no horo wa kwambĩrĩria ningĩ kũrũa. Tukuria atongoria othe mahote gukorwo magĩikara thĩ manyitanĩre na gavana uria tutongoreirie uhoro wa maendeleo na njĩra nene muno. Twambe tutigane na maundu ma impeachment tondu oru twarutire Gachagua arutirwo na impeachment, tutingĩkorwo nĩ tũkũruta gavana nĩ ta kuona atĩ tutireciria ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gũtuĩka ndereti ĩno ndĩkinyĩtio cikaro-inĩ cia mbunge, ĩrabatara kũnyitwo mbaru nĩ ajumbe 13 harĩ 41 nĩguo yarĩrĩrio mbunge-inĩ. Kũngĩkinyanĩrio no ĩhetũkio nĩ kamĩtĩ ya mbunge, ndereti ĩno ĩbatiĩ gũcirĩrwo nĩ mbunge ĩrĩ yothe, na no nginyagia ajumbe 23 mamĩikĩrie kura ya kũmĩhetũkia nĩguo gavana ũyũ atuĩke nĩ ahagũrwo, na thutha ũcio riboti ĩno ĩneanwo kũrĩ mbunge ya Senate kũmĩarĩrĩria. No kũringana na mũingĩ nĩ atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marabatara kũmũrĩkwo ithenya-inĩ rĩa kwarĩra mĩhang'o ya kũhagũra gavana Badilisha. Maũndũ mamwe nĩ mekwenda makorwo me maũndũ maharĩrĩku wega, tutikwenda bara, nĩ tũrarĩkirie bara ĩngĩ ĩrarĩ haha horo rĩu mũthenya ũngĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, ningĩ nĩ twarehe ngĩ rĩu ningĩ Nyandarua. Tutigithie ũhoro wa impeachment tondũ ndũrĩ mũndũ wa kawaida ũrateithia. Niĩ ndĩrahope atĩ ũndũ marĩa tũbatiĩ kwarĩrĩria nĩ mabarabara, ta barabara ya Gacuha na ndaraca ya Gacuha, uhoro wĩgiĩ pareto uria arĩmi mabatiĩ gũkorwo bakagũrĩrwo pareto na njĩra njega. Nĩ turonire gavana wa Kericho ena thitango nene na njũru, na turona akĩhonokio nĩ andu ake kumana kũrĩa aumĩte, na ithuĩ turauga gavana wa Nyandarua aheo thayũ arekwo arutĩre andu a Nyandarua wĩra ihinda rĩu rĩtigarĩte. Rĩu kĩrĩa mũingĩ wa Nyandarua wetereire kuona nĩ kana ndereti ĩno nĩ kũhĩa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.